Dalili cia kĩambĩrĩria kĩa ndũgamano ciraumbũkire rĩrĩa mũmbunge wa Mwala aratonyire kĩharo kũnyita ũgeni atongoria arĩa marakinyĩte igongona-inĩ rĩa mathiko ma ithe ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa gĩa seneta wa Machakos na tigiti wa kĩama kĩa UDA, ĩndĩ ararũgamio nĩ CS wa ũkui wa Vinya Ndeti akĩrwo ndanarũmĩrĩra mũtaratara wa ũtongoria. Ndũgamano-inĩ ĩno o mwena ũrarĩ na arũmĩrĩri aguo arĩa maratenderagia mũhandano ũyũ na njĩra ya kugĩrĩria atongoria, no thĩna ũrehĩrĩirie rĩrĩa mũmbunge wa Machakos Town Victor Munyaka na mũrunawe wa Mwala marambĩrĩirie gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka makiuga atĩ nĩagwĩte kĩgeranio gĩa kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Ikamba. Let me tell you guys, the next time you come here, don't tell us about Kalonzo Musyoka. Tell us how you are going to drill boreholes. Tell us. Tutabia winenga ne bazari sianata. Wale wanashtumu hii Musalia, Gideon Moi, Kalonzo na wale wengine wakishikana, hao ni maadui wa Kenya. As we talk, UDA ina 150 members of parliament. Wiper ina 22 members. Ala numeto wani Kenya mena total 55 members. Unene na uito wake siasa wewa. Sisi kama jamii ya Wakamba, na hilo sima niseme, kama jamii la Wakamba tuongee kwa sauti moja, na tutakuja kuheshimika kama jamii ya Wakamba kama tutaongea na sauti moja. Atongoria a UDA mwena wa Ikamba-inĩ marenda Kalonzo Musyoka aume mwaho-inĩ wa One Kenya Alliance nĩguo aturithanie icoka ciake cia ũteti na cia mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto gĩthurano-inĩ twerekeire, ĩndĩ aru nao a Wiper manyitĩrĩire atĩ Kalonzo nĩeruhĩte ũteti-inĩ na ndagĩrĩire kũingĩra ngwatanĩro-inĩ o yothe ĩtaramũtumberia ta mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president. Na no kabalangu ono sumbe welekele. Na wasumbe kwa welekele Kalonzo wa Musyoka na Kamba ni mukuli atukwatane vamwe na kura situ sio mbeto yekielebeni jimwe 2022 ni munenga Kalonzo mwana wenu kura na kwa muindonge ya miaka ngezi ana itando asumake yekomba na baya ikana mashie positions na mashie power moke na formula taruto ndo ukete ayo ya kwasya igetu na sera cia utete cia mwanendi kana tiwo. Rirare rita rĩa mbere seneta wa tene wa Machakos Johnston Muthama gucemania kĩng'ang'a-inĩ na ũrĩa warĩ mũtumia wake seneta kahinda-inĩ gaka Agnes Kavindu. Kavindu arokĩrĩire arĩa marageragia kugĩrĩria Muthama akĩenda mũthuri wake wa tene aheo gĩtĩo ona angĩkorwo matirĩ mwaho-inĩ ũmwe wa ũteti. Mundu nangu wana bainzungie me I come to where you are seated. Tinya ame ukulie mwileo vingia hiki. Answer me and I see you. I'll come there. I'll go there. Today, Raila amebanga community yangu for 15 years. Sasa nyinyi amempanga for 10 years. Just about time muamue whether mtaendelea kupangwa ama mtashirikiana na Wakenya wengine muunde serikali moja. Ona kũrĩ ũguo atongoria a Ikamba-inĩ metĩkanĩire atĩ rũrĩrĩ rwao rwagĩrĩire gũkorwo na ũbacĩrĩri wa mwanya rũkĩarĩra ndama cia mwaka wa 2022 nĩguo rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio rũtigatigwo nja wa thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.